Today nitwaragia muno ndeto ciaku together with the sun na thengio muno ni kunyitira muiritu uyu waku to ni ari na kiheo. Ngai wa moya kurathime na Karo, Ngai wa moya kurathime na kwaramirie mihaka yaku thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you. Aragi uguo so much Bishop wetu Karo, congratulations. Bishop wetu Karo, congratulations. Nitukwendete nitutungataga wega na ni utuinagira wega no kaintungataga wega na ni utuinagira wega no kainaga wega magatukuhiriria Ngai o hindi na iri ingi. Ngai akurathime na gwike wega. Njitagwo Pastor Frank no ni mutumia wakwa etagwo Naomi Frank na kegeithanie. Mwathani agocwo. Karo, congratulations to you. Mimi unajua na congratulations to you. Mimi unajua na kupenda sana. Ninapenda sana. Ninagoria ugenagia. Ni ujiraga 1 2 3. Gamu ya murathime ni guka support Karo na Karo thina mbere na gutungathira Ngai tondu gutungata Ngai tituhu uguo athia kwambatiritie hatiho mwisho he kiwango kingi urathia wambatiritie koiguo hokeku waku hari Ngai na ndukana urute uthie na mbere na kumutungata. Gamu ya murathime na makega. Amen. Kemtazi agwete kaundu. Asante our bishop and our reverend na pastor. Mwathani agocwo. God is good and all the time. Kerenge kwira Karo tungate muno we no ithu tu nyembe cio the buro wariwa. Ngai akurathime muno na gwike wega na ndukana nogio ni utungata tondu tungata ni uriaga. Mungu akubariki sana. Amen. Haru Karo na mtoto wako. Uleta mwana waku bro. Uyu niguo thina wa kugia mwana tene ona atari wa mamu anyu ni waku unajua sasa ukipata katoto mapema unaonaga kama ni wa mama yako ona akiataki muita kama mami igora mwe Karo. Amen. Sasa sijui kama mlikuwa na mahali mnaweza pigia magoti mure na mami wanyu nigetha tuhoere andu aya nigetha kuria Karo atari akinya Ngai amwitikirie gukinya kiria Karo atari agia Ngai amuhe agie na destiny yake na mwana wake ndikana tuike thwarted andu aya magakinyanira toria Ngai endete githe tiguo tutikimerekerie moko. Mwathani toria turaga muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia na twagucokeria ngatho hwaini wa umuthi ni tondu wi mwega na wihokeku waku Mwathani ni muingi na ni wa tene. Muthenya wa umuthi Mwathani tugomanite gikaro giki Ngai witu ni tondu we riria wombire mundu ni kuri uhoti wekirire thiini wa o mundu na thiini wa mwiri wa Karo ni wekirire uhoti wa kuina kumenya kwandika ona gucitaukwo ugicoka Mwathani tware tuthomire maandiko muthenya wa umuthi atiriria ciana cia Israeli ciaheirwo uhotani Miriam ni agiire uhoti wa gukuya na agikuya rwimbo ruigaga gocai Jehova tondu ni atuhete uhotani wina riri. Ngai witu muthenya wa umuthi tukite haha tondu ni wekirire ability ya gukuya thiini wa Karo na tondu ni akugocaga Mwathani na gagukumia muno nikio ahotete kuguciriria kirindi giki giothe nigetha gikene hamwe nake na ithue Mwathani ni tuoka ta thinjiri Ngai nigetha twaririe destiny ya Karo tumire ndikunjugwo thiini wa ritwa ria Jesu. Destiny yake ndikuiywo iho Ngai witu na ya mwana wake aya ni magakinyanira toria wendaga. We have seen her grow. Nitumuonete agikura Mwathani na nituonete wihokeku waku. Nitumuonete ukimuconnect na andu ngurani Mwathani guku ni kurerwo ona kuri mbia yauma mabururi mananja because Ngai witu no amuthiukurire no ukimwitikiria oneke. Riu kiheo giki wa muheire Ngai witu urokirigiceria gitikana munine urokirigiceria Ngai witu gitikana nyararithio
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kugerera kĩheo gĩkĩ Mwathani mwana wake nĩ akũrĩa. Kugerera kĩheo gĩkĩ Mwathani mwana wake nĩ agũthoma. Kugerera kĩheo gĩkĩ Ngai wa matu-inĩ njĩra nyingĩ nĩ ikũhingũka nĩgetha one wega arĩ bũrũri wa andũ arĩa marĩ muoyo. Rĩu Ngai witũ gĩkanie Saitani, tondũ Saitani akoragwo arĩ thũ ya iheo. Nĩ arũaga na hinya ũrĩa wekĩrire thĩinĩ wa mũndũ, tondũ nĩ amenyaga nĩguo ũtonga wake. Mũgirie kuona njata ya Karo. Ngai witũ ũromũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Maũndũ marĩa mega wa mũigĩire wĩini-inĩ wake, Jehova mwĩtĩkĩria acemanie namo matukũ matanathiĩ mũno. Nĩ twagũtĩĩa Ngai wa matu-inĩ, akĩrugũria rwĩmbo rũrũ Mwathani ararugũria, ona iria ingĩ nyingĩ irĩ mwĩrĩ wake Ngai nĩ igwĩcomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ njũĩ wĩini-inĩ wake ũrĩa ũthiĩte ũmũbangĩire, nĩ kũrĩ o mũthenya ũmwe tu Ngai ũkamũhe ũhotani wĩna riri, nĩgetha arute rwĩmbo rũrĩa rũkareka amenywo bũrũri ũyũ wothe. Thengiũ Ngai mũrigicĩrie, thengiũ Ngai wa mwĩke wega, na makĩria mũheage hinya wa gũtungata atakũrora riũa. Nĩ wamwĩka wega nĩ kũmũtĩithia mbere ya aciari ake, nĩ wamwĩka wega nĩ kũmũtĩithia mbere ya andũ ao, ona kũmũtĩithia mbere ya andũ arĩa atungataga. Gĩthi na mbere na kũmũririkana, no thina mbere na kumwika wega. Ikira maguru make mururumo Mwathani, ikira moko make mituki Ngai, na wikire meciria make kiririkano kinene, nigetha ndakanariganirwo ni uria abatie kuga hindi ria mieke ikamumirira muhuro uyu wa riua. Na ithuĩ Mwathani tumutungataga, ni twarekereria kirathimo kiria kiumaga he mundu gigathie he mundu, ona twamwitiria kirathimo kiria kiumaga he Ngai igoka he mundu. Murathime no mwike wega. Twahoya mahoya maya turi hamwe mema witikio, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Blessed of the Lord. Othie nginya kuria maguru maku matangihota gugukua witikio orogukua. Nawe mwana wa Karo kura wendetwo ni Ngai na wendetwo ni andu, and more so. Nigetha kairitu gaka no kamutungatĩire muno na ibua harĩa thutha nene ni akuhe 3,000 shillings na mũgakĩhũra rũhĩ. Mwinjilisti waku ni akuhe 2,000 Kenya shillings. Etagwo Sami Boto ni akuhe 2,000 Kenya shillings. Man of Jehovah oirathiũrũrũka oli na papa okay you are pastor uyu etagwo Mr. Ndungu Mr. Ndungu nake ni akuhe 5,000 Kenya shillings. Man of God ni akuhe 5,000 Kenya shillings. Ibuke ni akuhe tia kuinainia guoko. Waithira witu ni akuhe 3,000 Kenya shillings. Driver wa Kasisi Akimozo wetu na kenya akuhe 2,000. Pius the pianist tutikumutuira muno ni ndiye mweru pamoja na Pius ni akuhe 3,000. Francis wa Kuku huyu jasiri huyu ni akuhe 3,000. Your church chairman Mr. Charles Jenga ni akuhe 7,000. Mutumia wake Mama Ken, mutongoria waku wa Tabithas 3,000. Haya, no gwaja ICM. The new kids. Mr. Nyuki George. Nake George ni akuhe 1,000. Na Dagitari naye huyu mama amesema amekuletea hizi ni mingi sana. Ameleta upendo. Asante sana mami. Nogi. Urada Joyce yake. Kivu. Ni Karo leo hau. Subeth nene.
nake nĩ agwĩkĩrĩra 1000